Shukari ucio uria urari makuni-ini mena ritwa ria kambuni imwe ya bururi wa Uganda marandikithitio ta murigo wa macini cia guthia handu-ini ha shukari uria watho ugite ndwagirwo kuma na nja. Ngwataniro ya KRA riu ni yambakite uthuthuria wa indo iria cingiragio guku bururi-ini mugaru na watho. Na kuo mwena wa Machakos demu-ini ya Masinga andu 5 ni marakwirwo gutherera thutha wa gataru karia gakumakuite kugia na mutino. Kuringana na Deputy Commissioner wa Masinga, gataru kau gagukuite andu 12 o hamwe na ngunia cia mbembe na nduthi. Andu aya makumite Muthesia magithie thoko ya Ekalakala riria mutino ucio wikikire. Andu 7 ni mahonokire na no marathaitirwo thibitari-ini ya Ekalakala. Na kuo mwena wa Mathioya thiini wa kaunti ya Murang'a, kairitu ka miaka 6 ni kanyitetwo kia hinya ni mundurume wa miaka 38 uria mariganitie nake mugunda. Arisha aende shule, hakurudi. Sasa ya kurudi kutoka shule, tukamtafuta usiku mzima tukamkosa. Asubuhi kumpata, tulimpata kwa Miembe. Kumpata kwa Miembe, baada ya kumuhoji akatuelezea mahali alilala. Nyina wa kana gaka aracaria kihoto gugituika mundurume ucio akoretwo akinyita kairitu kau kia hinya. Uhoro uyu ukite riri njama cia ciana kunyitwo kia hinya ciongererekete kaunti-ini iyo. Mwena wa Embu nakuo, kiama gia kwandika arutani bururi-ini TSC ni githiete na mbere guthing'iriria arutani maiyukie mutaratara wa gwikira thairi hari mubango wa guthurima mirutire yao ya wira. Kugerera ciama iria imarugamagirira, arutani makoretwo makiregana na mutaratara ucio, undu uria ucungiriirie TSC icere miena ngurani guku bururi-ini nigetha guthomithia arutani bata wa mubango ucio. Ngiribotera ceceni ya Inooro TV, njitagwo Njuguna Wang'ang'a.